Wira no wa Ngai nama. Wira no wa Ngai. Na marehi nĩ ma Ngai. Wira no wa Ngai na marehi nĩ ma Ngai. Tugaga nĩ kũgoca, kũmwambararia, kũmũnengereria ũgoci na kũmwĩra nĩ agĩrĩire hatarĩ ũndũ ũngĩ na kũmũkumia nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na tũbatiĩ kũmũgocaga ũtukũ na mũthenya, ũtukũ na mũthenya. Na tutigatiga kũmwambararia, tutigatiga kũgoca, tutigatiga gũthiĩ matũũra-inĩ tũkĩanagĩrĩra wega wa Ngai no ũtugi wa Ngai. Na ing'aratu-inĩ ciothe tũkĩanagĩrĩra wega wa Ngai. Tarĩu aikari a Rũirũ mweri wa August tukumuhe date kana mweri wa kenda tunawapatia date, tunakuja hapa Peace Caravan iroka hau Rũirũ Stadium ila turiga kũrĩa Rũirũ turiga wika kũrĩa gwĩtagwo Ihora Stadium. Sasa tunakuja pale tunaitanga Rũirũ Stadium, tugoka August tunakuja sisi na turoka twĩharĩrĩirie ũndũ mũnene mũno. Nĩ tondũ rĩu Martin wa Janet akaruguria nyĩmbo ithatũ moto sana, ithatũ mwaki, ithatũ moto sana. Tucoke tuhoere itũra rĩa Kiambu, atongoria othe a one town na two town tugacemania harĩa hetagwo Rũirũ Stadium, ona atongoria othe a bũrũri tugakorwo twĩ hau ithuothe. Nĩkũmũhe date aikarie a Rũirũ tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na tũtigatiga kũgoca Ngai. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgoca Ngai, wĩra witũ ti siasa. Rĩrĩa ngakorwo ndĩmwo siasa nĩ ngamwĩra kana nĩ ngwambata kũrĩa Gatanga, no tondũ rĩu ndatigĩirwo wĩra wa Ngai ndĩwambatie kũwambatia. Ndĩrenda Bishop abangwo nĩgetha ingĩre na kiugo. Nawe mwĩroreri ũteng'ere harĩa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *671#. Teng'ere harĩa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *671#. Niĩ Martin wa Janet ngũnengererie mbeca fari mbeca fari moto, mbeca fari box nĩ ithathatũ. Oho kwĩna andũ 10 o mũndũ mbeca Ogo cikihanda thaa thita tageria munyaka ucio nĩ tondũ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na ngũrie wĩha na wamũkĩra mbeca wĩ mwena ũrĩkũ. Kwĩna bonus andũ 10 ciringi 10. Reka tũigue Bishop Joshua wa Muthĩ. Ndona no gũthina rathina arehura thino ta Martin wa Janet. Reke ngwire ũkona thino ĩgĩitĩka mũndũ ũcio nĩ agoca. Rĩu agĩkorwo nĩ ndathithina rĩ iwe wĩ hau nyũmba Bishop Joshua wa Muthĩ, Mwathani Jesu arogocwo. Akumio muno Mwathani. Karibu sana. Thengio muno Martin. Ndio kana twakwo nayo tuku muno gũkũ. Niki gĩgũtũma nyone karĩ sandi muno twanakorwo nĩ ũtukũ. Nĩ ũtukũ. Actually rĩrĩa twĩrĩga kwarĩ ũtukũ. Ũmũthĩ ndwagĩũka rĩngĩ. Ndoka rĩngĩ. Tamarikania rĩtwa rĩaku wega harĩa kamera ĩno rona nene ũũ ĩno ĩna mwanake ũyũ haha kũrorete. Yes. Ucoke ũtwĩre kĩrĩa watũrehera ũmũthĩ tondũ bũrũri wothe niwe ũthikĩrĩirie. Karibu sana our Bishop. Thank you Martin. Yes. Na Ngai akũrathime. Amina. Ndona nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Ngai arogocwo. Na njamba ici nĩ iragoca mũno. Nĩ horo wa Ngai. Ngai arocirathima. Amen. He mũthuri wĩ harĩa. Na nĩ mũtungatĩri. Nĩ mũtungatĩri. Tago a senior pastor Jani. Ngwĩciria ndamuonete o gwakwa kanitha-inĩ. No muonete gwaku? No kinya kwa na cera. Ndaririkana. Nĩ mũcerangi. Ndaririkana. Ndĩ njega gwĩka mahoya. Athuri othe agatanga marĩ gwakwa na Kandara. Rĩu nĩ ndamuonera ho. Ekĩte kanjũ indo ndũngĩamũmenyire. Arĩ na kanjũ na rĩu nĩ ndona ũndũ ũngĩ. Thengio Ngai akũrathime. Nĩ tondũ nĩ woyaga iheo nyingĩ na igũrũ mũno. Amen. Na tondũ niĩ nawe tũrĩ karũgano karũraihu. Ngeho gakuma Simba Center. Gakuma Simba Center. Tukaima Simba Center. Ngai agoka tũrehete ũguo. Ndakwĩra. Rĩrĩa twahoyanaga magũrũ. Oye. Na magũrũ nĩ bia. Na magũrũ andũ aya mamenya nĩ bia. Ti magũrũ twahoyanaga nĩ wata kũnjia twana magũrũ maya. Nĩ ngakũria wĩna 20. Ngai nĩ tukaingĩra handũ twetaga Amazon. Hĩndĩ nĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Rĩu tũroraria tũkũinũka nakĩ? Magũrũ. Tahunjĩria andũ o mega kũrĩ Ngai. Ngai nĩekĩte wega. Thank you. Amina. Nĩ ndaheirie andũ ũhoro mwega Martin wa Janet. Na ũmũthĩ ndĩtĩkĩria njarie ũhoro ndĩrathiĩ na mbere naguo. Warie. Ũhoro wĩgiĩ njohi. Njohi. Nĩguo ndĩrenda kwarĩrĩria. Njohi.
ngundo ino ikuda gokundo njohi botho ino tumaga andu matuguge ino ndugugi ino ndugugi ino ndugugi. My goodness. Rugo ituma mwe mehere mitambo-ini matigathie kundu ni maikare ha mamenye njohi kiugo ni njohi andu rakiria hau aca njohi kiugo ni njohi ni atia muthuri umwe wetagwo Ibrahimu mundu gwitwo Martin aha ni umire bururi wao okay akirwo ni Ngai atige andu ao atige bururi wao atige andu a itura rĩao aha athie nginya bururi uria Ngai akamuonia aha na ria turaragia uhoro ucio na mutungatiri ungi turakorire riria akinyire Misiri ni aoire ngombo ya muiritu iria oire nigetha itungatagire Sara aha nayo ngombo iyo yetagwo Hagari ngombo riria yokire wa Ibrahimu yokire ona kaundu ga itheru okay tondu Ibrahimu ni kuhitukira ahitukagira Misiri erugendo-ini rwa guthi kuria Ngai amutumite aha ejira-ini ya guthie neho Hagari okirire na uhoro wa ma ni ati ngombo ya Misiri ni athire Kanani ngombo ya Misiri ni athire Kanani aha uhoro nduri hau aha Martin witu yakinya Kanani mundu gwitwo Sara agiikara ate kugia mwana okay na ngwiciria Sara akiona ngatiwe ukoragwo na thina ni muthuri wina thina aha akiuga riu ne gwenda tugerie tuone no ukoragwo na thina na mundu uria wari hakuhi wa kugeria ni ngombo ino ya Misiri ikigerie riu nake na no ikugerie ni kugeria na ni kuria gwa kugeria my god riu nake mundu gwitwo Sara aha agita Ibrahimu kimwira atia ngombo iyo oya guko ni tuikarite muno Ibrahimu akimwitikiria ni Sara goda kuwa kana Ibrahimu ni amwira ni sawa matuko maya gutire au ni horu kwendaga umuthi wagukwira hoya uge gwakwa gutire kongiuma wa burugu my goodness riu nayo ngombo ni teyetereire okay ikigwatira so matiko maugaga atiriri chapter number 16 ni agithiri oguo agikoria Sara amwirire na gukioneka kana ngombo no iguka irehe no horo ngombo ino ni yarehe horo tondu riri we tondu ni kwagia mwana ini yarehe horo na ngombo ni turahunjia Martin ni kirikio ni yarehe mwana ngombo ni yarehe mwana ngombo ini atwenda kuga we ni ndiciragia ta mundu atiriri riria mwana uyu wokire ri Ibrahimu ni atirire matira maingi kuraraga gwa Sara akiambia kuraraga kwa ngombo riu ni Joshua urona uguo tondu hahe gukinya nginya Sara ni kurakara no ige riu ngombo eno no nginya yume guku ithie na riu guku ndi guikara ringi ni kuonania ni hari kaundu gatari kandike gathiaga na mbere tuthikireirie riu ri riria matindikanire nigugoca Ngai tondu uhoro ndiraria ha mitambo-ini turahuthiria ithaa rigima ku discuss na mutungatiri ungi riria matindikanire Ibrahimu akirega na ngombo kiuga ndire kondo irathie ni tondu guko ni guciaritwo mwana na we nduri mwana gutire kondo ngombo irathie no menye ndirahunjia uhoro wa njohi tiguo ndirona ngombo na njohi na Ibrahimu na Sara ni ukuona haria ciroka Bwana asifiwe amina riu ri riria matindikanire muno na magitindikana muno ri Ngai erire Ibrahimu atiriri wikare muno utige gutheka muno haria thank you Ngai erire Ibrahimu atiriri no nginya wingate ngombo hamwe na matunda mayo that is my message ati no nginya wingate ngombo na maciaro ni Ngai wera Ibrahimu uguo no nginya witikirie Hagari athie na mwana uyu aciarite nake no nginya mathie ku na guku nikuo gwa ithe athie gutura ku na guku nikuo gwa ithe no kiria gothe giaciaritwo mehia-ini waganu-ini
Ngai akiuga atiriri ona kungikorwo ni mwaiguithanirie na Sara, inie nawe tutiarikanire kana tukaiguithania ati oguo niguo kurituika. Koguo Ngai akira Ibrahimu, nie ndiracoka mwena wa Sara tondu nowe wagwitikiretie ri na ndwani consultire kunjuria kana oguo Sara oiga niguo ri njikege wathire na mbere gwika uria Sara akwirire ri na tondu riu ni Sara woiga aingatwo ri ona nie nguga riu to Hagari uguthie ni ngombo na maciaro mayo na yothi mutwendi ikoiga atiriri muhari wa mbere ndibei ni mundu mutendi, njohi ri ni mundu wa ngui. Okay. Nake uria ungihitithio nio ti mugi ona atia. Gituigua horo uyu. Njohi ni mundu mutendi muno. Niki giatuma ririti rugano rwa Sara na Ibrahimu na njohi. Tondu njohi ni kigongona Martin gitonyaga mucie wa mundu kahora giukaga ta Hagari. Mundu akoragwo mihango-ine yake ya o muthenya agithie kutwikania werũ-ini, agithie shughuli-ini ciake cia kawaida, agacemania na mundu akamwira reke tutonye haha, reke twambie gwika kaundu gaka, ni tuthie iruga-ini rina, ni twambie gwika maundu maya. Andu aingi aria manyuaga njohi umuthi ungimoria tiga aria makorire njohi kwao, aingi ni gutwarwo matwarirwo ni andu njohi-ini, angi mari mihango-ini yao magithie iruga kundu makirwo atiriri ndingeitwo wiho ona ya mwana mundu ni anyuaga. Ni wega kuigua kamucamo ka nyamu ino na ningukatha Ngai wa muini murata wakwa witagwo Kuruga aroigire ithatu ukamundwo. Ithatu nicio ciatuma ngwarana ithatu nicio ciatuma wike. Leo mwathani ri akitaithia ndungata yake yetagwo Sulaimani, tondu Sulaimani riri aragia na Ngai amurire Ngai kiria kwenda uhe ni ugi, ti mbeca kwenda, ti utonga kwenda tu Ngai uhe ugi. Riu ndungata ino ya Ngai ihuritwo ni wega wa Ngai na ugi wa Ngai ikiuga atiriri ndibei ni mundu mutendi, tondu mundu uria wothe unyuaga njohi niekaga maundu gutenda ni gwika maundu no wikore agika maundu abnormally no arie miario ingikuhingisha. Ndibei kana njohi nio source ya divorces nyingi iria twina cio umuthi. Njohi nyingi itumite nginya andu magiteka, magiendwo, magikirirwo na andu mangioneka ta mena riri mageriri. Tondu maandiko maroiga njohi ni mutendi, and believe you me not, njohi yoka gwaku muture-ini yaku no nginya tige ya gutenda matendo mabaya. Njohi by the way ona itagwo njohi nikuo ni njohi nyamu yo Martin witu ni njohi igacoke koiga atiriri. Ningi number 2 njohi ni mundu wa ngui. Sulaimani agiteithio ni Ngai akimenya andu aria othe manyuaga njohi ni mari ngui, andu aria mogitanaga muno. Na ni ndoigire platform ingi ndirari ndiroiga ati mundu akwiraga ati Martin reke athie konyuire njuke ni ukunyona, athie akonyuira oke akurume, tondu courage ya bara, courage ya irumi, courage ya gwika maundu maria mundu atangihota gwika enomo agucagiririo ni njohi. Na tondu njohi ni kigongona na ni rigakoma. By the way ni ndaiguire andu angi makimeta gathuri ngui, akagathuri ngoma, akagathunga shaitani ka muthemba kanyamu kau ti kega igacoka hau ikoiga atiriri nake uria uhitithagio nio ri ti mugi ni mukingu. Tondu andu aingi mahitithitio ni njohi Martin, andu aingi mahitithitio ni njohi magate hiko ciao, magate opportunities, andu magate opportunities. Mundu wandikitwo wira mwega agafutwo wira mwega, wakiri warugamaga igoti-ini agacira macira na akahota cira ni tondu wa njohi. Maundu make mothe makaharagana na agatwika kindu tuhu, tondu njohi ni kigongona. Na riria giatonya mucii waku kana muturire-ini waku, kindu kiria giukaga ni kuharagania maundu. Njohi
tuthie na mbere njohi thimo 23 muhari wa 20 ikoiga atiriri ndukanegwatanie na inyui cia njohi tigana nao ndukaneiguithanie ndukanatwarane ndukanaikaranie ndukaneyohithanie itindo-ini cia inyui cia njohi na hau he kaundu kangi kagwetetwo taheana uhoro he kaundu kangi kagwetetwo hau Martin menda kuhoria mahorie ni mahorie tukwirorerwo ni amaitu na cucu ndukanegwatanie na inyui cia njohi my god ona kana ndia nyama version ingi yugaga atiriri kana aria makorokagira nyama aria makorokagira na ni kwenda twitikanie nawe handu hothe he njohi ni hari nyama na handu hothe he nyama ni hari muhiki ndiriagona githeri kwanja hau na ni hari ga side chick ni hari kampango ati nigetha emeruke my god so wona njohi na wone nyama muhiki gwarana ithatu cimwe na uyu muthi nawe hari ukugera we guhurwo tangi ne mego kihura ni wega no mandiko maroiga atiriri Martin ndukanegwatanie niki kiratuma mundu uyu wa Ngai agitara andu ena uge wa Ngai akera Martin na Joshua Kamau na Njoroge ona Paulo muceke akerwa atiriri ndukanegwatanie na anyui a njohi ndukaneiguithanie na anyui a njohi kana aria makorokagira nyama do you know why andu aria makorokagira nyama ri mekoraga maruga-ini mothe na tondu ni mekorire maruga-ini mothe ri maruga-ini macio magakorwo mena njohi na matio nyama ici korongoreirio ki tondu to nyama kuria nyama nyama ingi ikoragwo irongoreirio nyama ingi ikoragwo iruteirwo magongona nyama ingi ikoragwo cina muoroto riu uyu wa gukorokera nyama ri agathie agekora kuria athie ri ni gukiuma na kimuratina na ndinoiga ni muru kuri aria munyuaga no ndoiga ndukaneyohithanie na inyui cia njohi riu ugagikora mwana witu mundu turendete mundu urainaga kwaya kanitha niambia kwihingisha na niambia kwihingisha muturire wake by the way Martin tondu twi nawe guku na nie ndanakuona nginya githima-ini kia muoyo ndina maneo ya njohi nikite uru muno njohi ni tunyarireire aini twainaga na wabata andu mari amagegania andu tungiendire na tugatia njohi ni tunyarireire ahunjia twari nao magitiga ministry na magicoka kwa ngoma umothe ni matigire kuhunjia ti tondu wa kindu kenge ni tondu wa kigongona kia njohi na riria njohi yatonya kwanyu umugamenya ngoma ni oka kwanyu mwari ucio ngi Martin uroiga atiriri amu uria uriagwo ni njohi onake amu uria uriagwo ni njohi onake uria kirei magakinya gukiara other version yugaga atiriri uria uriagwo ni njohi ri kana ucio korokagira nyama ri ni magathina njohi etumaga andu mathine tondu riria watiga undagitari ri wacoka gicagi ri wathie guthina riria wafutwo wira ri wambia kunyaririka ri wathie guthindika njohi igucagia thina riria ukona kigongona kia njohi kiahanda muturire-ini waku kana kiahanda gwaku mucii muthuri o mutumia mwanake na muiretu ukambia kumenya atiriri thina ni wambia gugucema kigongona gia thina ni kiambia gucera kwanyu na roho wa thina ni wambia guka gwaku mucii na riu ubatie kwambia gwitigira muno na kwihunga muno ni tondu ni andu aigana Martin ni njui ni uri ngoro ta iria ngoragwo nayo yatha ni njui ni uri ngoro ya guteithia ta iria ngoragwo nayo ni andu aigana wanakora ukona mundu uyu ari na riri wamurora tu ari na njata njega muturire wake ni wacipitwo no gaikara wega no ni tondu wa kiugo njohi na ndirariria andu gutire njohi ya gikeno
gutire njohi ya peer pressure, gutire njohi ya kunina ma stress, gutikoragwo tondu gwake kiroko mathina maria ucemanagia namo, landlord ucemanagia nake, school fees umekoragwo metha-ini, kwa gutire kindu ungiugwatia nakio uge ati ndiranyuire nigetha nine ma stress, rucio no ugakora thina uria uratumaga mutumia uratigire nyumba ukamukoro nyumba, uratinda ukinyua ati ni tondu wake ukamukoro nyumba. Ni kaba weiguithania na situation hiyo Martin, ni kaba weiguithania na kahinda kau Martin, ni tondu Ngai uyu aroiga atiriri thiini wa ibuku ria Corinthians ati ndikareka ugerio na igerio riria utangihota gwitiria. God knows our measure. Ngai nioĩ gĩthimi kĩrĩa tũthimĩire nakĩo, nioĩ mathĩna marĩa tũcemanagia namo, nioĩ maruo marĩa tũcemanagia namo mũtũrĩre-inĩ, na njohi ti solution ya kũhonia thĩna waku. Njohi ndĩgacokia ciana thukuru, njohi ndĩkareha school fees, njohi ndĩkareha house rent, na njohi ndĩkarehe thayũ gwaku. Nĩ rĩrĩa ũgacoka back to your senses, ũmenye thĩna ũyũ harĩa umaga, mwambie kwarĩrĩria. No nĩ atĩrĩrĩ Martin, njohi nyingĩ ũmũthĩ nĩ kĩgongona. Na reke ngwĩre tũkĩrĩkĩrĩria, andũ aingĩ ũmũthĩ matirarogwo maguruke atianga ni marogirwo. Mundu aragwathiriria tu njohi, mundu arathia agathiririo tu roho wa njohi, tondu wanyua njohi ni urahuruka. Njohi thiini wa Genesis chapter number 9 verse 25 to 26 something here, ya mbere yanyuirwo ni Nuhu, koguo njohi ni ngoro ta Nuhu. Nuhu ni anyuire njohi, njohi ni ngoro, ni gathuri gakuru kau, nuona kamundu kau getagwo njohi, nuona karoho kau getagwo njohi. It is a old spirit. Ndirenda gukwira riria njohi Nuhu anyuire njohi, arutire nguo agikoma gwake nyumba enjaga, ndauga ni Genesis chapter 9, agikoma gwake enjaga, muruwe wetagwo Hamu agithie gutonya nyumba ri, agitungana na ithe enjaga, agicoka nyuthutha akira Shemu na Jefitha atiriri na Jafethi atiriri, ukai muone baba witũ agwĩte haha thĩ enjaga. Nake ngwĩre rĩrĩa Nuhu arĩũkirwo arumire Hamu, na akĩra Hamu ũgũtũra wĩ ngombo ya Shemu na ũgũtũra wĩ ngombo ya Jafetha. Andũ arĩa theologians na arĩa moĩ ũhoro ũyũ wa Ngai mũno nĩ moĩ Hamu nĩwe waikorokire na gũkũ gwitũ tũkoragwo Africa. Nĩnjaga yarehire kĩrumi rĩrĩa Loti maninĩirwo Sodomu na Gomora. Genesis chapter number 19, rĩrĩa Sodomu na Gomora kwaninirwo Martin, mahonokio tondu mutumia ni akirorire thutha agituika ihiga ria cumbi. Mandiko maugaga atiriri Martin, makinya kuria airetu acio Loti ni mariaga wega, kuria ni mari na mihuni, makimenya guku boyfriend gutiri meugoro makona no muthe turi ahonu ne toreire twahona no rugari na tumwana twi haha na hatire tumwana tamenya hatire makirora na chapter 19 verse 30 hau guo makirora na makiuga atiriri ria maroranire meranire atiriri ni Genesis 19 30 to 38 uri urenda guthoma thia thome. Makira na atiriri mundu wa Ngai baba ni wa uyu na maundu ma baba turona ta mwiri uratugia mundu ndara understand what we are going through. Mwiri ni utugile muno, ni ututakire muno, ni ututindikire muno. Mathina ma mwiri ti hinde mambia my brother guo ndake maka mathina mambia hinde ya Nuhu na Loti. Koguo ona kaire tu akirugaruga ndugagatwire mathina matinambia thaa ici ni roho wa hinde ya Loti, ni roho mukuru uyu ni roho wa tene tukiugia atia Ngai. Koguo andu mamenye roho ni wa tene. Riu reke ngwire uria meranire ni twoya baba ndibei alio nigetha tukome nake tuone rucia atia airetu a Loti makihe Loti ndibei baba wao akĩrĩo agĩkoma nao
agĩciara nao hai ciana ciake ciana ciake anga hau ndi ndathoma mũndũ ndakwĩra nĩ Genesis nĩũkwenda gũthoma nĩ hega nĩ Genesis 19 kwambia 30 nginya 38 tareke ngwĩre andũ arĩa aingĩ meka mĩtĩ nĩ tondũ wa kũrĩpu andũ arĩa aingĩ meka mĩtĩ nĩ tondũ wa defilement andũ arĩa aingĩ mohetwo nĩ defilement na rape gũtirĩ mũndũ wekirie ũndũ ũcio coba aca gũtirĩ mũndũ mũgima ũngĩnyita mwana ahiki makĩenyũraga bara hakuna gũtirĩ wenda kũnjĩra we no ũthiĩ ũnyite mwana mũrĩpu bara kwĩna mahiga mũrĩpu hau mahiga maihũire gũkũ bara mahiga maihũire gũkũ bara mahana nguya mahana gũtirĩ kwagĩra gũtirĩ na influence na mũtindĩko wa roho wĩtagwo njohi na kĩgongona kĩa njohi na ngĩaria ũhoro wa njohi ndũiga kĩndũ gĩothe kĩgucagio mũndũ akarĩo bangi ndawa cia kũrebia kĩndũ gĩothe kĩ hau thĩinĩ ta mahe ũhoro na nĩguo andũ makenire to mũthĩ mũthĩ kwanja nĩkuo kwanja kũrĩ marakwĩrorera kwanja ndĩrakĩmona gũkũ metha mekonuma maraiga no gwĩkenera no gwĩkenera merema reke ndĩmerema njohi nĩwe tũmĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩtigana tareke ngwĩre Martin twĩre tondũ nĩ tũyaine more than 15 years yes nĩwona andũ aingĩ arĩa mathiaga kũiya nĩgetha mahote gũface na agĩe na courage ya kũruta mũcinga mũndũ ũcio agĩe na courage ya gũtonya kwa mũndũ gũtirĩ mũndũ soba wĩkaga ũguo hakuna mũndũ ũcio akoragwo under the influence ya gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita ciana atemange soba gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita mũtumia mũtemange hakuna nĩ influence ya kĩrĩa anyua tondũ nĩ roho na nĩ kĩgongo spirit. It is a spirit. Thank you. It is a spirit. Yes. That is calling na ciana. Sure. Mũndũ athire kũnyua njohi tondũ reke ngwĩre ũmũthĩ Martin kũrigĩrĩti ndekiri atĩa nuona thaa ici njamba ĩngĩenda gũtĩkĩra kairĩtu advantage ĩkagũthaga ngwarana ni ithano kana ithatũ maragũthwo ithatũ rĩu nĩ icio cietwo ithatũ cia kũruga na ndimenyaga ngwarana ici kaicemaga atĩa aragũthwo tau ithatũ akĩthia kũigĩrĩrwo ndaramenya araigua ngwarana ithatũ nĩ icio rũcio kĩroko gĩgĩkĩa rĩ akaririkana akauga Ngai atĩ ndĩraigua akambia gũteng'era gwetha matawa marĩa mameragio tondũ ndirarĩ safe mũndũ ũcio ndinamenya kana ararĩ kuo kana ndararĩ kuo rĩu akambia gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ niĩ ndiremenya nĩ ndĩrekire kĩũndũ na ndũkanduĩre nĩ tondũ ndĩrarĩ mũrĩu ndũrĩ wacemania na mũndũ wakwĩra ndĩrakũrumire no ndũkamake my brother nĩ njohi tũiguane kana tũheranĩre reke tũheranĩre nĩ ngũkũne mbũri nĩ maũndũ ma njohi nĩ njohi magũranĩire mbũri nĩ tondũ wa andũ aingĩ mekane ũru njohi-inĩ no ratagathira tondũ wa njohi mĩciĩ gathira tondũ wa njohi ciana igaciarwo unwanted children atĩ mũndũ akanyita ihu akamena mwana ũcio arĩ o nda agacoka agaciarwo akauga ndiakwendaga nĩ situation ya ngorire ũreciria nĩ andũ aigana mara-abort ũmũthĩ ciana unwanted tondũ mũndũ ũcio rĩ ti kũrĩpwo arĩpirwo nĩ athuri aigana maboreirwo kĩrabu mamundĩirwo kwa mĩcere ni accident cigana ciekekete tondu wa njohi my god angĩkorwo nginya mũthamaki wa bũrũri nĩ ararũgama akoiga nĩ tũkũhũrana na njohi ndakuonire na karavani ũgĩtwĩkania mũnanga ũkĩra andũ nĩ tũhũrane na njohi kĩu tũhũranaga nakĩo ti kanyamũ kau ũgũraga igana rĩa 50 ti mũcuba ũcio ũgũraga 250 ti mũcinga ũcio njiguaga metaga mũcinga ti Jameson icio mwĩtaga ũguo kĩrĩa ũhũranaga nakĩo rĩ nĩ kĩgongona na roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa njohi tũhũrane na roho wa kĩgongona kĩu tuhurane my god na roho wa kĩgongona Martin cera slamu-inĩ citũ ũkora ciana cia atumia iraraganja he mũtumia wahũrĩra thimũ ũngĩũka Martin anjĩra mũrũ wa nyina nĩ lawyer anyuaga njohi arĩu ararogota plastic kamae kahawa west anjĩra my brother nĩ lawyer
ona ndamwira thiete Kameme no guthikireria horo cio ne njuye ha ati muru wa nyina arogotaga maratathi na nĩ rũya he mutumia ungi wahurire Canada ajira atumagira muru wa nyina mbeca athie thibitari na nĩ mũrwaru pio handu wa guthie thibitari arugamagira kirabu rihabu andu matwaritwo nĩ njohi nĩ njohi. Solution ya njohi ona ti rihabu. My God. Solution ya njohi ona ti thirikari ndikahota. Ndikihota. Thirikari ya Kenyatta yagaririe kiremwo, ya Moi ikigeria ikiremwo, ya Kibaki ikigeria ikiremwo, ya Uhuru ni raremirwo, ona Ruto ndangihota. Teka atiriri ndona ngikirwo saini hara twambe tuthie hare matukaini guku tuthiaga na matha na nĩ waria ndaria teka ũguo ngoja hanini abotiga ni muthuri teka ũguo ta mahe namba yaku ya thimu nigetha tucokererie tondu kwĩ mũndũ ũngĩenda gũgũtũmĩra that challenge kana ihoya ta rĩu tuhoe nake namba ya thimu wewe na thina wa njohi. Yes. Ni 0722 yes 560 616 0722 560 616 ora rathenio ni njohi ni ajethe nigetha turwe na tumomore kigongona kiu. Chokera na mbeo ringi 0722 560 616 0722 560 616. God bless you. Ora rathenio ni kigongona kia njohi aranirie na Bishop Thaici tugicokereria ni ukorwo kihoya na ni ukorwo kirikia samonio wega. Thank you. Ni tondu twi haha nginya ciare thaa 7 uguo no nyimbo igire tukunithio ni Loisi twarikia na igire kana ithatu ri u continue. Thank you. Na uhoro wa njohi hey andu ni aingĩ me mitambo-ini ndenda kwamba kuoya wina wa keri nigetha turuge ithaa turahinya *671# box ni ithathatu box ithathatu ukamukira besha nina ni Martin wa Janet wira wakona gukunengereria besha na nguhurire thimu kwina bonathi ya andu megwikirwo ciringi 10 ithaa riri ni hindi marekirirwo ithaa ria keri mekirirwo Robert Njoroge Moya ucio niwe muhotani witu wa keri box namba 2 ciringi ekira ciringi 29 na oho aria ciringi 100 era ini ni Robert. Hello Kameme. Robert. Hello. Hello Kameme. Hello. Robert. Ndiramwigua na Hello. Hello Robert. Wahana atia? Otina oru. Guku ni gwa Kameme chitako Martin wa Janet. Robert wiku? Ndeguko na ikuru mwena wa Lanet. Computer yoka riri. Ndirakuigua biũ. Computer yoka niwe wamukira besha ciringi 100 ni uhoro wa ma. Ni uhoro wa ma ndi mukenu muno. Ni urutaga wira uriku? Diana nduthi guku mwena wa Lanet free area. Nona Ngai ni agukira Robert. Okite mugima ategutumana. Ndugithi na mbere na gutwirorera. Na inyuĩ mũrathimwo muno. Amina. Amina. Haya tukuruga itha tucokererie na nwageithio ni muheshimiwa Simon wa kuma kuria Ngararia kana muheshimiwa Simon wa Ngararia MCA mukurino witu athuritwo maita mau maita matatu ikara baba tucokererie na rwimbo na kiugo twende break. TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Zion.
msaidizi wangu wewe, wastahili sifa zote, ni wewe Baba. Zote ni wewe Baba, Mungu wa miungu, Yesu. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu, samaki ya matope. hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Goko ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Asanteni sana inyuĩ mitambo-ini. Mundu gwitwo mutumia twendete bururi wa Kenya etagwo Herodia. Uyu akoragwo chair ready wa kanitha cia AIPCK ciothe. Thengio no gakiuga kiugo kiu ni gia gukenia muno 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 kia our bishop Joshua wa Muthe. Mundu gwitwo Mheshimiwa Simoni wa kuma kuria ngararia ati no kwirorera kigoco na ndungata iyo ni yaria ciugo cia hinya uhoro wa johi ni egucokereria Jimmy Sibisa. Asante sana na nituigire ni rwimbo rwaku rwega muno rweru pio mwanga andu ni mathikuria YouTube nimeukoma kirwona rwa muini ucio witagwo Jimmy Sibisa. Ona mundu gwitwo Miriam wa Mwangi, asante sana da kuona mundu gwitwo Apostle John Kimani Arise kuma kuria mwena wa mwena wa Miru wakiuga mundu ucio wa base ako fire mundu gwitwo Jane ni urakungwirwo muno gwiciria ni undu materiga kuona mukurino uragutha base ginya guoko weko wakainama nayo agokira nayo na mutungu ni mutungu riu akiona base iyo ni iraguthwo ni mundu urite wega base ni iraguthwo ni mundu muhunu riu iraruma ikaruma micii ginya andu makamaka ati ndaigua andu marameruma meiguira meja ni urerumite. Asanteni sana Ngai amurathime na mwike maundu mega. Ngwira guku nokuo ungiona mwago na nokuo ungiona iheo ta ici ngacirehe haha. O mundu akona chance yake. Nikio Kameme TV yokire na tabarire ino igioka. Mundu tu Herodia Simon kuma mwena wa Gatundu North wakijira Gituamba Ward uko tune sana. Mundu gwitwo Mike Johnson wakijira wikuo muno. Mundu gwitwo Catherine Waithira we mwena wa Kasarani Santon wakijira uko poa sana na nikupigie wimbo yako nini ningogeria. Mundu gwitwo Catherine Waithira ni gwethera na ruo na ukijira ura rugitagwo mundu gwitwo Catherine nake Maina aranjire mwena wa Juja na kira uratirorera. Mundu gwitwo Mo ugakijira twi mwena wa Dimaini kure mwena wa Karatina wakijira kuguothe akiri Kameme TV muthigi wa ruriri. Haya ndirenda nigetha riu tuingirie Lois nake atwinire nyimbo inya ithatu nigetha nake awa Bishop Joshua korwa ameria tumai haria nigetha acokererie na sermon iyo na nguririkanie ati thimu yaku no wikire rwimbo rwa Martin wa Janet rutagwo ni ngwenda gutwarana nawe. Rwimbo ni ngwenda rwimbo ni Ngai no anduire mwaririria Ngai githi ndwanduire mwaririria ruigire thiini wa thimu yaku arata kuma kuhurire nigetha maigue rwimbo rukina na gwikira rwimbo ruru ta makanduri kindu oronaki fatanio support ministry no na gwiraga ni wega aikorwo we fan aikorwo we shabiki ni utwendete ni utuhoyagira undu uria ungika munene ni gutwika fan witu na kuhinya thimu yaku *811*49#
Undu mwega muno ni *811 *49#. Oguo tu utuike shabiki witu na utuike mwe wa tu support. Rekera mwerekera wakwa kuonererie tucokererie na kigoco. Igithindwa nduire mwaririria bakioya kunyinaga na rwimbo Chitagwo Martin wa Janet. Rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wa nduire mwaririria. No ruingire thimu-ini yaku, arata aku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-ini yaku. Toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *49#. Oya thimu yaku hihinye *811 *49#. Ngai ndukanareke ngaconoka *811 *49#. Wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamaka no ku support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai. We shabiki wakwa ndoe thimu yaku hihinye *811 *49#. Sana oguo tu na oguo reka thimu yaku na nie ugakinjikia mbere. Martin wa Janet mundu gwitwo Pastor Musheke ni akugeithia muno, mundu gwitwo Bishop Joshua Musheke ni akugeithia Pastor Musheke, na Pastor Musheke aramenyithia mweri 14 na mweri 15 mweri wa August mekuria Ngũrwe-inĩ magakona githomo kinene muno mweri 14 na mweri 15 mweri wa August kuria Ngũrwe-inĩ ni magakona githomo kinene muno. Pastor Musheke na ndiramwona guku agũikaritie wega biũ, ni wega kuguo nigetha agĩkorwo ni ekwirite mama kuria kiri ndagakiurie na ndirakimwona TV. Pastor Musheke haha ndugakirehe mwari good. Ndirenda gukuririkania ati ithaa ria thaa thita ithaa ria thaa mugwanja ndina ahotani marekirwo mbeca kana kwina bonus ya andu 10 aria megwikirwo mbeca fari na ndina muhotani umwe haria thaa mugwanja ngwaraniria nake. Wewe hau uguo wina ciringi 29 thimu-ini yaku no hihinye thimu ino *671#. no woye thimu yaku hihinye *671#. Maundu makorwo mari mega magakwagirira wakinya haria amount wikire ciringi 20 sorry wikire ciringi 29 nina ni Martin wa Janet gukunengereria mbeca fari. Wakinya ha bonathi ni ugwikirirwo mbeca uguo ni kuga cikihanda thaa mugwanja he muhotani umwe na kwina bonathi andu 10. Mwesiria ndage atakumuteithia ninye mumatira ine cia Jehova amwenda ndage igwa ninye ndage muteithia haleluya ndeithia ndũrĩrĩ-inĩ ciaku ndawĩka kajigwa ninge ũndeithagie na ndaima thĩna baba ũkaya muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Haleluya ndeithia ndũrĩrĩ-inĩ ciaku ndawĩka kajigwa ninge
daima tena baba kaya moyo nawe tene ona tene Hallelujah ndeithia ndona njĩra-inĩ ciaku nawe toka njiguanĩke ũndeithagie na daima tena baba kaya moyo tũtũranie nawe tene ona tene Hallelujah ndeithia ndona njĩra-inĩ ciaku nawe toka njiguanĩke ũndeithagie na daima tena baba kaya moyo tũtũranie nawe tene ona tene Mana tajaki, wote utayetaji,
iraitĩka. Oka. Wĩtagwo rwĩmbo. Hallelujah. Namo matuko mambo. Ngai amayarire oiki, ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ akwa me Othe manatanyeki, othe ũtanyekagĩra, nyeki nĩyomaga, ũruru wayo wathira, nakĩo kĩro kĩao gĩkaĩgaitĩka. Ũcio Ngai wa rwĩmbo. matuko mamono. Ngai amayarire oiki, ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ. Andũ akwa me Othe manatanyeki, othe ũtanyekagĩra, nyeki nĩyomaga, ũruru wayo wathira, nakĩo kĩro kĩao gĩkaĩgaitĩka. Gĩkana arĩ mũthamaki, gĩkwayaga ũtungumania tĩri-inĩ. Othe manatanyeki, othe ũtariũtakĩra, nyeki nĩyomaga, ũruru wayo wathira, nakĩo kĩro kĩao gĩkaĩgaitĩka. Mũthenya ũrĩa mwĩrĩ ũgatigana na muoyo, wega waku wothe ũgatuĩka tũhũ mũtheri. Atigana na muoyo, waku wothe ũgatuĩka tũhũ mũtheri. Othe manatanyeki, othe ũtariũtakĩra, nyeki nĩyomaga, ũruru wayo wathira, nakĩo kĩro kĩao gĩkaĩgaitĩka.
Makito ni wakinya Dada menya kuna tula Makito ni wakinya Asante sana Ngai amurathime inyuothe na mundu tuo Moses Chege ndirage kuona uraiga tu hamwe praise God ngithiria Bishop Samuel Maina kuria mwena wa Tasia Pipeline hapo sana Pastor Chege hapa Johi yo muturari horo wa Johi mundu tuo Dennis Maina turete Bishop wa Kirinyaga Bishop Gitahi. Okay, nitafanya hivyo. Mundu tuo Catherine kuma Juja inyuothe aria mwe kule mwena wa YouTube ni andu aingi nao aria me mwena wa kundu gutiganite bururi witu wa Kenya onaja ya bururi Ngai witu amurathime ithaa riri ni njui andu aingi ni hindi kwarahuka angiu ni hindi maikaita mwe na ithui kamutambura muno na kamwenda ni tondu wa gukorwo ati ni mwaimagarire mukingira ndege mugithi guturugamirira o mundu bururi wothe uria akoragwo o mundu bururi wothe akoragwo ni ngwendete we uthiaga haria thimu-ini yaku ugathi YouTube ugatwirorera ugaikara ugaikania mwana ithu ugatuhoera ona ugatu support Ngai amurathimage na mwikage maundu mega ona makirathimo tutigitie ndagika cigukinya 30 nigetha tukorwo tukiuma kana ndagika 20 na kindu nigetha tumagare tugacemanio ringi ha muthenya wa Sunday no wega ukuririkania ati mbeca ndinengerete muhotani wa muico na muhotani wa muico we ni wewe hau nyumba wewe wikarite hau giti-ini wewe hau waniririe volume wewe na thimu yaku wewe YouTube wewe Kameme TV wewe uraturora kuria guothe uratunyita we ni ungituika muhotani wa mbeca ici na kuhinya *671# we ni ungituika muhotani wa *671#. we ni ungituika muhotani ni wira wakwa ni kuria we mwena uriku
wamukira mbeca wi mwena uriku na gwakinya ni bonus ya andu 10 riu o mundu agekirirwo agagithia kinaga wega wa Ngai. Asante sana ni tondu wale othe me mitambo-ini Ngai twamurathime. Ma archbishop ni maingi muno, ma reverend ni maingi muno, ona ma apostle ni maingi muno, ona arata ni o aiki na aria mahurukaga mĩciĩ matitumagira message no ni waingi acio gutuma message ni ucio mundu gubuataga ndari hindi aria agagubuata hau neyo mamilioni matukana kubara wa Janeti ngaigua wega no riu we na ni ngwiraga wakorwo icambiki na ni unyendete na wendaga wira uturutaga wira uri ku request no gutu support ni ututingi hati undu ungi ni taru jikaga ni tiga koina riu gakwira wathi thimu-ini yaku ukahinya ndemwa teno nigetha rwimbo rukaingira thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaigua rwimbo ta ruru ruretwo Ngai ni wanduire mwaririria rukaingira thiini wa thimu-ini yaku nigetha makuhurira ngaigua ni madina mafans dina mashabiki dina arata mendete tabarira ino dina arata manyitagirira na wewe hau uguo ndore ungika muno no kuhinya thimu yaku *811* *811*49#. Yes, *811*49#. ukona rwimbo rwagamba chivi thimu-ini yaku aratu makuhurira arata kumakuhuria family yaku ciana ciaku makaigua Ngai githi ndwanduire mwaririria wakiugo yaku nyinage na rwimbo Ngai ndukanareke gaconoka ndurire itikano ige ndure hinya ta njira rukina rwimbo ta rau maundu makorwo mega. Haya mwekera wakwa tucokererie na bishop. Igithi ndwanduire mwaririria wakiugo yaku nyinage na rwimbo Ngai nduka